Munyamari na munyari nani magomanago hamwe mwiroma weri no Jehova bikagira utheri muniri uria ungiritho ni murehi wa haro mundu kuru ithio uria ungi utheri-ini niguo wega muciari kirimu ni kiehegirire nakio ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingo angigikena murwere agenu ni muthaiga mwega he Jehova roho muthuthiku tumaga mahindi making'are gwiciria ngoro ngenu ni kindu gia bata muno brother ni ndawa amahindi ngoro itari ngenu yes ni changiaga maundu moru on premature death okua narua na ngoro nyingi citikirorite muno Ngai angikuhonia ngoro yaku ri papa cia Jesu gukokire gutuhonia ngoro the broken heart todo in one way or the other ri ngoro yaku yanatihio ugatihio ni aciari ugatihio ni andu aria magirirwo ni gukunacha kana gutuma ukure wega na yokanaga ni tondu wa maroho maumite mundu thutha muno roho wa rejection ni onanagia kirumi mutori wa mundu yokanaga ekuanete na maroho ma bitterness thiini waku turaga uthimbite na we can always get delivered ni nguririkana last time ni twaragio horo wa muiritu wa kero gitune yes na ndiraigua roho mutheru akindeithia ni wega tondu he handu twatigire andu mahangite nigetha Ngai akahonokia ruriri rwake na akarutua ruriri tondu Ngai ni a deliverer yes Ruthu mauma itura ria Moabire magiukana na uminyaciara makoririe andu mametereire tondu mamenyekaga ni maigua Juda Ngai ni aririkana mari macerebu no moka mokire me IDP me naruo yes ngoro cio cinamite kwa Saro Naomi tondu Oliver ni erire nyaciara ni ndire tondu na ndungiciara na no nyaciara wa mwirire riu ri coka kwanyue tondu na konda ciara ndingihota kurera muthuri ndingihota kurera mwanake yes agatuika muthuri wanyu yes koguo Oliver ri makiohoranwo tondu kiria agirite ni giathie yes no Ruthu ri akira nyina na ibuku ri tuhuthagira muno atungati tukanyitania mohiki akira nyaciara matha kuri ogakua nikuo ngakwira Ngai waku agatuika Ngai wakwa hari ogatura niho ngatura so makiuma na thutha Ruth akiumiriria ngoro eno yari nyinamu mundu kuithitie murume agakuithia ihe ciake mundu ucio ni wastan mutumia wa ndigwa na moka Naomi agitwo Naomi ni andu tondu mamumenyire akimera tiga ikunje ta Naomi njita imara tondu mururire maikarite kuu nyaciara ni atureinire mwari ndamutureinire kuhingagira arume maitho amutureinire uria wagirirwo nigetha uguciririe kindu kiria kiega yes muthenya umwe mwari ni mathia kuhura kiriyo ngano gwa itonga na muno kwa mundu wari gitonga muno wetagwo Boazu me kundu ndireciria ni kesha ri Ruth agitamburukia cuka akihumbira maguru ma Boazu akigwa rugari oguo muiritu wothe uturinitwo wega nduturinitwo ni nyukwa ekamukora tondu airitu ra maturinitwo ni amanyina mamu wanyu oi arume magirirwo ni gutugunwo magirirwo ni gutahwo na ni hobonaga ungihikania mutumia nyina wa Mukagwo akorwo ni Akoroku ndogaka Gwaku ariukaga Gwaku akora wakite akehanda ogwo akauga ni bilioni cigana ihuthikite guku tondu ndarakwendera wega ucio ni wa gukuharia ni wa gukubora ekaga kindu gitagwo stock taking ndarika wega gakuonaga stock taking ni gukuoya thogora waku ngari no raguriria atia no manyitanire ni ukoria murata wako witagwo Jagi Ero boinete Johnny Jagi murata wako twamugeithia mundu Jagi ainete rwimbo menyerera ukiikia ndukahikia kamukora uikie maguru ikonia yes nona Ruth arerirwo ni mundu witigirite Jehova Naomi ona hitukiire ruo rwa gutihio ngoro yake kuona thina
onokorwo nowe warehete githagathago tondu rimwe maundu ni mokaga kubundithia na gutrain mundu nowe wahangahangia murume akimwira ni tume guku itura ria Juda handu ha gweterera Ngai na kimera ni giguka mathire gukwira itura ria Moabi tondu kuri itura ungithie wa ria gegugwitikira niguo na Naomi gwiciria ni ecokerire na gwicokera ni kuri thogora brother tariu ungite safi ciaku cia kuhingura nyumba ucitere Naivasha na wikaraga Nairobi ukinye nyumba wicirie undu uria muhuthu ni gutua nyumba handu ha kuri hathogora ugire safi tondu gwicokera ni kuri thogora watua nyumba itiguo rucio wokira ni ugatiga nyumba ina security muturiro tuikaraga ri andu aria mekite electronics aria mekite uhoro wa uria thitima itambaga ri ni kuri kindu gitagwo dry joint dry joint ri ni haha gatagati kahana haha hatire current hatire connection na muturire witu kiria gitumaga miturire ya andu igwe mucie wa mundu ugwe ukoraga wi mundu rume ni uhikitie atumia eri atatu ana kiiko gitikarugama wagirirwo kwiyetha tiga gutua tondu watua ri gutire no giteri no gugucoka rora thoguo history yake yahanaga atia onokoro Ezekieli 18 ni rauga maitha maitu ni mareire thabibu njethi irirogaga magego ma ici ni imwe maiguire rutho ni ithu turaigua thithi no Ngai akauga thimu eno ndigacokerwo ringi Israeli yes no kai uririkane Ngai ni agakinyeria ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu kirumi no ni akaiguira tha andu aria mamwendete na mamucaragia andu ngiri na ngiri riu nie tanie my brother ri ono muthe ni ndokire gukania presbyter Mungai na ni akunjira ngugeithia muno Mungai no wakenda wa Kristo no ni ndimukani ndamira presbyter ndukananjite murage ringi ni wanuma to ni ndaumire kuu nie nditagwo murage na hera na njira ni uguo no thio gikanagia andu ni nditagwo cama we nduri murage tiri undu ri utakaranitie ni witikanitie naguo uguo kwi maundu urabatara uderive baba wanyu tondu ri hindi ungikura gukira baba wanyu mundu rume tari we nguhe example weri wage kuracia ri kana you know airetu maoka kuracia ri mwana uri uciarite ndangiamukira uri okamukira ni uri ogaciarwo ni mwana waku yes wi muoyo kana utari kana you know tondu ucio ri ni waciarwo we riu ni woka ucio ru aciara niwe yes ndungiciara au ni kega ero ndingiciara ugiciara no muruguo ni agaguciara yes hallelujah amen watoma jaji kuja guthio bari hallelujah ndungiciara no muruguo ni agaguciara yes gugu muruguo cio ni ageka uria we utekire uguo ni wega nawe uciare thoguo na nyuko ni getho gaciarwo amen yes nigetha makamukira yes riu ri Ruthu ni ahikire mugituika riu ekuhikio ni Boazu na Ruthu akimwira we no we ungituteithia and I want you to see because this is the classic example yore we hokeku oikagia mundu mbere muiritu uciaritwo wakiero gitune toru ri arugire mekuga woi pastor hau ni mwatutindikiriria nie ni manejuragite arume ingi muno nie ndi mundurume wa runyaga ngwika atia no mindu wa gucaria Ngai na gutuika mwihokeku thogora wake wari iguru muno yes na no nyende kuririkana 2 Samuel 24 verse 24 yes irauga muthuri wetagwo Rauna yes agiuka kurehere Daudi ndegwa na mutu akimwira riu ri Israeli twakinya riu ta indo ici urute igongona ni undu wa Israeli Daudi amurorire akimwira nyenderia aje ndigukwenderia umete ro family amwirire nyenderia ndikwenda kuruta igongona itekuriha na indo cia tuhu yes andu igire mendete kuhoerwo muno na kurutirwo magongona no matirenda kuriha thogora yes thogora uria Ruthu arihire wari iguru muno ni angiacokire kwao na hike arumirira nyaciara mathaini ru atoi future yake hana atia mundu kwikira ruirigo thiini wake ni atumia aria makuagirwo ni athuri ugacoka ukagairwo mugunda ukoragwo wi njera ukagairwo wake ku tondu riu gutura magwethagira mahitia yes matikenda kuona we na muthuri koguo price ya mbere na umiambire kuriha ni kwaga kwiyenda kwaga gutongorio ni mwiri
ndari nginya mwana to biblia yuga ndari mwana na arutaga wira wa kuhura kirio wira wina thoni no ndio meriirie ngoro eno ngaye igoro bagiketha yes Thini wa Psalms the 51:7 irauga atiriri ngoro yothe ndumbereku na hejeku Ngai ndagiaga kwamukira igongona riu ni tugiaga na umu wa ngoro na tukauga tutigwaga batira kuri orenda the higher you go the cooler it become yes but the lower you go the warmer it become yes Ngai ni Ngai wa Genesis ni Ngai wa zero level yes oko ni kwenda twarane nawe ikagiza kayo haruruka mukoyo cio haicite tondu mukoyo uronania kiburi cha maisha andu aingi twaragiria mahaicite sturu meme koyo iguru hallelujah yes. The sycamore tree yes. It's a representation of pride of life yes ati wendu iragwo ni wekirire ruthingo ona tukihera kirira ta gikiri wekiri uraceria ni tuigiko ka tutwigikoyo ogiethaga mahitia haha gwenda kuga mundu uri oguteithika tondu ni njui ni kuri andu Ngai aguteithia for life uturo wao cenjie ni andu aria thiini o mekuga this is my message mundu urathikiriria this is my messenger na Ngai atumitwe ihinda ta riri nigetha ahonokie riu Ruthu magituma andu kuna Boazu finally yes akiingira uthamakini. Listen to me Kambori. Ruth akiohada ririkana ni aturinitwo nyinya ciara no ririkana na wakiero that is a good ni wega twambiriria hau wakiero gitune nigetha ona arunyaga na akiero gitune ri ona mari ona handu yes riu gwiciria andu aria moe Ruthu ri metagirira Boazu akue nigetha Ruthu agakigaya indo ito ndu no akuraga yini no akuraga maikarire metereire ta ugithoma atomo 28 ri Paulo arikia kuhonoka ri magithie getha magitagwo Merita acenji mandiko mametaga acenji aitura riu makimakegia makimakeria ngu mwaki no makioya nyoka magikiria Paulo magieterera nyoka imurume no Paulo handu hanyoke murage netonyie thumu goko koimbe oire gwakwa kiribariba no menye nyokeo ndingia kurumirio hone ndungihonire ari andwira yes there are people making you thinner the best thing you can do ribariba gothi kujia kirigiti it's been a while hari kirigiti jigirire speaker gari ne ngihunjia ngiuga nimwe mutumia uyu muthuri waku uronire message thimu-ini yake andikire muhiki sweetheart urarugaga chapaci urarega kuruga urarega kumuihurira uracikia dustbin-ini tigorimo ribariba nyokeo message ona tiga ko forward ukiforwardagira andu ari nigetha makuiguire tha delete that message and assume that person does not exist enwe mutumia hingurire ndirisha uguo agicothereria nu uyu akiharuruka haria ndari adeheire mutu wa ngano mugima tukarugire ciana akenjera thiukarugire ciana mundu wa Ngai na nengo kwariria ahorera thimu niguo njirire woka kuhoria mucii wako that family would have gotten broken God amenyire go shake their spirit we need to shake them okoni tukuhona na tuture nio majokire kuga ko ne Ngai ati meterire Boazu akue that is the word yes tondu na mundu gwitwo Ruthu no wakiero gitune yes no ni ari mubundithie ni nyina yes na kihota kumenya uria ekwika deliverance imwe ni turekwo ni Ngai ni undu wa kindu gitwa resilient gukiririria ni kurehaga deliverance utoro-ini witu automatically Kaboli. You don't drown because you fall into a liver. You drown because you stay into the liver. Dokuaga ni mai tono wagwa rui. Okuaga ni tondu wa guikara kwi mai. Yes. Get out of the water. Uma. Ruth. Tadiri kanariri. Jacob areherwo igoti ria muruwe na Benjamin na Juda na Simeon mamwiraga ndadi. Erona dia ne hiti nyamu nonga muruthi umutamburie no thakame na ne thakame ya mburi mahakire Jacob ire igoti riu akigweta ciugo ici I refuse to be comforted until I see the graveyard of my son. Yes. Ne ndarega kumiririo nginya ngona kaburi wa mwana wakwa. Yes.
Mũndũ ũcio nĩ onire kaburi ka ndonire. Nĩ onire. Nĩ atũrire. Yes. Being resilient. Being resilient. Yes. Ũrathire ũrathimwo ũronekana wĩna HIV. That is not the end of the road. No. Kwĩ Ngai ũhona niĩ nĩ hoire andũ na ti kwĩraha. HIV magathimwo ĩgathira. Oh yeah. There's a brother who came to me etagwo Moses. Moses yokire kũrĩnia mathimwo akĩmaka ngĩmwĩra ndũgũhũthĩra ndawa and be faithful no tiga waganu. Today he's free. Oh yeah. Gũtirĩ mũrimũ Ngai atahonanagia. Gũtirĩ. Last week he mũtumia ũranjĩrire ũrĩa arogirwo. Aikĩtio nĩ mũikamba ũcio akĩmũroga na akĩmwĩka maũndũ manene mũno no nĩ atigĩirwo ciana. Mũikamba ũcio ndamũteithagia nĩ mũndũrũme nĩ that. Twaria aranjĩra he mwana wake worire ta mbũri. Ndinanyita ũndũ ũngĩ. Ndiramenya witchcraft rĩrĩa andũ anyu wona nĩ kũra moraga. Ĩyo nĩ witchcraft. Ndiramwĩra tiga na maũndũ maingĩ kengweteria mwana ũcio waku. This woman called me aranyandĩkĩra message, you are a truly man of God. Oh yeah. My son na ndahũragĩra thimũ ndiahũrĩire thimũ. What a joy. Yes. Najira mami na kumisa, I'm coming back. Amen. Nĩ agĩtengera. Yes. There is God who is doing things. Rĩu mũndũ gwĩtwo Ruth wa kĩero gĩtune ririkana nĩ product yake ĩgirarĩ. Yes. Nĩ andũ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ kĩega social misfit. Social misfit. Yes. Andũ arĩa maigĩtwo ngurubu ta arĩa maikaraga road bar. You remember Daudi agĩathana akiuga acarĩrio mũndũ ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩmwĩka maũndũ mega na maũtugi. Ithenya rĩa Jonathan tũtiĩkagwo maũndũ mega na maũtugi nĩ ũrĩa twĩkũhoya. Actually ndagwetire mũndũ wao. Aca. Na nĩ ũndũ wa kawega karĩa Jonathan ekaga tondũ Jonathan agitagĩra Daudi. Rĩrĩa ithe amwĩhetagĩra akauga nĩ ekũmũragithia. Kawega karĩa waneka gũ support mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ agakũririkana na mũciĩ wanyu gwĩkwo maũndũ mega na maũtugi. Nĩ mwana tunywa indo. Yes. Nĩ mwana thiĩ ruogo-inĩ. Yes. Kawega kau Ngai nĩ kwakaririkana auge nĩ kũrĩ ũmwe ũtigarĩte ndĩmwĩka maũndũ mega na maũtugi. Kũrĩ matũraga morũraga. Yes. Mawĩra matirumaga moko. Gwethirwo itũra rĩa Rodeba gĩcagi gwa gĩcagi gwakorirwo mũndũ wĩna rĩtwa kwaca rĩhana mũrimũ. Etagwo Mephibosheth. Tagweta Mephibosheth. Perfect. Yes. Akiurio we nĩwe ũtigarĩte Daudi mũthamaki nĩ arakwenda. Kĩndũ kĩa mbere handũ ha kwĩmenya ambire kwĩnyarara. Rĩu nĩ arenda nani atĩa na hana nguinguo. Actually nĩguo ugire. Ahonokia arĩa matemenyaga atĩ arũgama mbere ya andũ akĩinĩra andũ mũtigathikĩrĩrie mũgambo mũthikĩrĩrie ciugo wa mbere wa baba Nyina. Tuthikagĩrĩrie ciothe. Yes. Tondu you are a wonderfully and fearfully made. Yes. Kamburi ono ngeina wega atĩ andũ ngĩngira. Yes. It is me without you. Yes. Niĩ ndũngĩinora nyinaga. Yes. Rĩu ono ngĩgeria kuga nĩ gũkũga ndĩrakũga. Well, tiri ndĩrakũga. Nĩ niĩ. Yes. That is my voice. Yes. Na maandĩko matiranjĩra nyine wega. Melody njegera njĩra make a joyful noise. Kwanza nĩ noise. Inegene. Kĩu ũraigua nĩ. That is the food of my father. Yes. Ũrangiria ki. Yes. Na tirĩtwa rĩaku ndĩreta. Ndũnegene. Niĩ tiwe ndĩranegene na making joyful noise to God. Yes. Nĩtiga kũngiria. Yes. Rĩu rĩ. Batimayo korwo athikĩrĩirio rĩ andũ maugaga rĩ no menye Batimayo nĩ kuga tũhũ wa tũhũ. Vanity of vanity. Atagia kĩhonire. Ndangĩahonire. I don't want that. Enyitiri ũguo akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. So that's how ndavaya nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa Ruthi akũrĩ. Yes. Tondũ ndũmetereire Boazu akue. Ĩni. Andũ maikarĩte ũguo metereire kwanyu gũkuo tondũ nĩ moĩ gwakinya mweri ũyũ nĩ gũkuagwo. We are stopping that spirit in the name of the Lord. Amen. Tũrarũgamia roho ũcio wa gũtahwo. Roho ũcio wa kũremwo nĩ kũ service mortgage. Yes. It is coming to an end. Yes. By this anointing. Yes. Whatever it takes. Yes. Ororo kambuni tũkũbocwo tũcarie mbia tũingĩre ndege. Yes. Tondũ kũrĩ mũndũ ũtarabatara ona kũhoerwo. Ũrabatara tu tũkinye kuo tũikare thĩ. Yes. Tũrĩe. Yes. Ĩgo Paulo arathire athiĩ ũngĩthoma 29 atĩ arathire gwĩgĩtonga kĩa haragwo gatego kĩa haragwo dysentery. Yes. Gatema. Gatema. Something. Paulo na tikũhoya no gũthiĩ athire kuo makĩrugĩrwo supper. Makĩrĩa. Ũhoro ũcio ũgĩũka ũgĩthiraga. Very true. Na makiuma kuo they were entertained nĩ kuga kĩrĩa gĩothe mendaga makĩnengerwo. Yes.
anake atatu mararugama kwa Abraham. Yes. Marathie family irathimitwo na ni munabii no ni thata ni undu wa kuheana ndegwa ikirutwo mutuo gikandwo ni Sara ukirera mwana barrenness igithira nginya muthio no ciaro rugiuka rwa Isaka. We are product of that. Yes. Orerirwo ni Ngai ruciaro rwaku rugakorwo runene ta muthanga wa iria. Yes. Tajata. Yes. God prophesied to this man. Yes. So tondu wa gwika wega tu ona ti kuhoya. Gutugana ni kuhutagia ngoro ya Ngai. Gutugana ni gukanjaga uthata, whether biological or economic. Na gutugana ni guturagia mecii. Because that is the sacrifice ya gutugana. Kuri mundu ukoretwo agithikiriria, you are silent listener. Please ni tugukirireirie o toria gugikomagiriria matumbi itereire kamburi witu ndukana kwe ngoro. Itumbi rimwe ni gaturika rimwe tu ni urabatara riturike gacui kaumire. Praise the name of the Lord. Amen. Ukiriria kou Ruth ari nakuo gacui gaka gagiturika. Ni ingira family ya Boaz. Royal family. Yes. Ine mathina mamwe ni maingatagwo mbeca cioka. Ona ukialo gitunio githiraga. Ani. He family ndaturaga hoyaga no moka kesha kwa Ruiru. For 15 years matiare mwana. Taujege na mpasa tago wafura. Ine muru wa ithe witu cio atwika kansura. Maciarire ciana double. What do you mean? That ogithira. He maundu tarabatara mahoya. You just need connection. Nwe wa psych. Tono wa chogotha. Wajuri ohoro wa ngoro. Ituraga inamite. Yes. Ngoro ya inamire hari kiria gikame inamura. Yes. No kainamurwo tondu ni ukona mbia. You live a hand to mouth life. Yes. God will change that history. Gukina mecii mingi ona ni menene na ni maikarite wega. Yes. No igwa marabidi o utugi. No utugi ucio uiganagira kuria kuhinyaru. Utugi ugutuma ciana ciao icoke iria ciorite. Utugi na tukuite utugi. Kaburi no twage account, no twage mbia, but we carry the grace of God. Amen. Grace yo niyo itutuite uguo tuhana. Emu ukihuragira brother thimu ukihurora uragomba ngiri ithatu ngariguo ngukurutira ku. Nima. Kakura we ngiri ithatu ukajira no wona we. Etia Ngai. Ona iragire ka undu ranjirire. Wanjirire atiri mutugate. Wahorera na thimu iriko. Be thimu ngihorwo ni mundu menya uyu. Ndari yurikigia tumuhuthire thimu ino. Na nä wega gå twaranaga tondå ciumbe no ragengi nä å ranjikiria mbere må no tondå niä ndirä ndakä ora å rä te na thimå ä no ya mbeca nini. Na ndä nä kamå berethi wanjä ra we nä wo tå bundithagia. I started repenting. Ndå gä tigana nawe å guo kwä Ngai matu tondå rakuire kau kamå berethi we nä wo kahingä te å rabatara gå kahingå rä ra na nä ndärahingå rire kumä ra å guo arä a cupa ndukarä arä må ru muthuri umwe aranyitithia ngiri ya njira pastor ingira mweri uhoera mweri uyu njathira mweri uyu njitikire Aria ciugo riu kambuni ni atuika muthenya Aria ciugo ni ndahingite muberethi riu ruburi ni ohanda bado no metereire burume akue ona Naomi riu mandiko mauga mutumia mucongi muiritu mucongi angihika nyina thekana kamwena Naomi ti ati ndamenya uhoro uyu ndakiri kuri ni ohanda ataraga kona atirisi gutigura muiritu wina ihu tugaka thuri ni gego no aroraga nduri waigua muiritu athire kwira nyina ni maciara mahatha nyina ndaretikia no magie mahatha koria mburi yaciara kana inyui yaciarira ku ni nie inu ni kuri atumia ona ndana advice ya ndu nyukwa angikonda kwendagira wega ati no guciara muracira mutire mwandacirie muciarire tambia kuri andu merangu njita cia saitani. That is your own mother telling you like that. Yes. Nderie muiritu wo handa tiga kwira mamu wanyu ruri tondu no ni oreria ciugo kira oreria ciugo ureciria Zakaria udekere muthe ndina maundu Aria Zakaria ri erwo mena Elizabeth ni magaciara mwana ri agikira anga
atunyirwo gitarania ndakwira ngai akireheria miaka ya memory guthira ndi akinyite erirwo riria kiama gikigegeka niguo karia we niguo karia ngai arokiria andu aria marehaga doubt amen riria miracle ya kwegekeka mahote kwaria yes by the way andu aria makuhuthagia yes andu aria makunyararaga ngai amakirie ni amapore po hari indo irathimo ciaku cigukira riu manjie kumba onio magatanga ni mundu ni murathime yes no mundu gwitwo ruthu ri ni aciarire nduwetikie ngoma iri ti kumutiga aciara nyondo ikiaga kuruta iria oye rihia ria kigira rirekere riuru ni riuru nyondo ikiaga na gutiri kindu kiuruta muciari ni aciara mwana nyondo ikaga kuruta iria ikareka kuruta iria ngai no mwana uria aciarire etagwo Obedi ni agairia na ndekunywa ria mburi tondu ngai na mubango nake Nikachana iria ici na macukuru ni kuonga iria ria mburi na ng'ombe makona ng'ombe muingi ngwiciria Eto na ciana yana ngoko cia broiler hizo cina cukuru ngai akihingura nyondo cia Ruth Wewe uthuru ria naga mwari uguo ri enda ihu nake ani amukerire akarikua kuri andu makuaga ihu riaku agaguteithia gukua na nikio taiguaga ari murimo kana ari murigo mieri 9 ndurakua weika he mundu wasainirwo ni ngai aguteithia gukua ihu tore tukuanagira mathina yes Ruth agiciara nyina nyaciara ari bumper to bumper nake andu aria makundanagia tumai onao ngai no akamukundithia tumai Ruth dathire karugendo kau eika. It is my prayer today ngai agu connect na mundu onoko ni umwe a destiny connect amen Ati you will not travail alone. Yes. Do kaugabu. You know, I say, one time I lost my son, my third born. Oh, yeah. Na ndaiguire ruo tondu ndiari na andu akuhoera. Tondu ndonirio nduma-ini mwana wakwa akigirwo ni araika nduma. I saw it Kambori. Giona, but I was not able. Tondu he kindu gitagwo corporate anointing. Korone ndari na mundu urarugama nani kimahoya. You know, utoro ne turavatara, you connect your people na andu mangeriski ni undu waku. Andu amaroka makuite mundu wao kionje no marehe kionje one thing mena hinya ti utwara andu matange gukua brother ngai agu connect na andu mangiota gukua and I pray today even this program ati ngai ni agutuhe andu atano agutukua na kurugamagirira program taici. Bwana Yesu asifiwe. Andu aya number 2 they were able to risk guthii gutonya kwene ni gutrespass maugite uria wothe gugekeka enough is enough kava moragwo Iyetiari ya gatatu kumomora. Yes. Destroying. Yes. Magitharia nyumba na rukungu no ruraiteka. Makinyia kionje kiu iguru ri. Jesu ndaugire witikio aku no akuhonia witikio wanyu. So number 4, move with the people who have faith. Yes. Who can believe in you. Yes. Akwire ndura divorce. Yes. Ndura tahwo. Men of faith like Caleb and Joshua. Yes. Akwire itura riri ni turoya ni rito. Ona mwiritwa muhana ngigi. You have spied the village. Muri ikomi ere tu makwariria witikio. And I believe Cambodian Shama is here for you. Yes. Itura riu ni riaku. Tondu tuhetwa mission igire ithatu. Mission number 1 is to pursue. Number 2, overtaking. The last one, rescue. Brother, anointing ira tuenayo is an overtaking anointing. Amen. Nito tunye to indo cito brother. Muno. Ando itomage kuwa matashire. Wito gotiare nyumba cia mahiga. We are pursuing our enemies. Amen. Ne Daudi urerirwo omaigate. Yes. Oimagiri atahetwo ginya ngatahe Atumia yake. Oli ginya rorere. Ginya mahikaite kou. Maigatwo. And you know something else? Magithie ni mutha magithie kurora itura riu ri ni macemanirie na kamundu kamwe Egyptian kahuritwo magikahe irio nigetha kamonie na kouto matioi ni Daudi matioi so utoro waku Kamburi ngai akunengere kamundu kahure karabatara kuria gereno ukahe irio ndire kiru kigukahe tiguo irio gakuonie
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. May God provide that person. Yes. Toroine wito. Yes. Toko feed. Yes. To heirio. Yes. Atuonie njira. Yes. Haria dhahabu jito ire. Yes. And I know that person is hearing us today. Amenya kaburi na shama. Korwo mwamenya. Kaide mwonie njira. You know, today I'm speaking prophetically. I know that. Mudogu etuo Naomi nyondo ciake ikiruta iria. Ruthu. Naomi. Shosho. Naomi shosho. Shosho. Yes. Yani todo nyondo cia mwari. Hallelujah. Ni ciaga kuruta iria. Mandiko baraugo na Maria kuru na Maria magagogoyo. Obedi ndongithirio ni nyina, ongithirio ni showe. Iria nirio riatinirie kirumi gia kigirari. That is the wisdom of God. Ngai ndangĩrehire generation ĩna rĩhia rĩa kĩgira rĩa kũraga andũ. History ya Jesu tondũ ndĩrenda gũkũrehe generation ya Jesu kuma kwĩ Obedi Jesse, kuma Jesse Daudi, ĩyo lineage ya Jesu. You understand the point? Yes. That breaking kirumi kiu kia breakirwo na iria. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaitire iria magĩita iria nĩ merumire. Iria rĩtitagwo brother. Nĩ twarogire tĩri. Nĩ kĩorona kũmĩte ũũ. Iria rĩtitagwo. Never do that in life. Yes. Kwĩ mũndũ ũngĩkoroga Ngai aratwĩrire atĩrĩrĩ rĩngamũhe bũrũri wĩna iria na ũkĩ. Na nyama. Na nyama. Rĩu ithuĩ tũkĩrota na nyama tũrĩ ahonoki tigĩkuo. Tũrotaga nĩ tũgũtonga. Yes. Ngai nĩ atũhe tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ nyama. Mũtararĩko rĩrĩa gwaku brother ũracina Ngai nĩ akenagio igongona rĩu nĩ amũkagĩrwo nĩ Ngai. Genesis 8:20. Nuhu arĩkia kuma thabina na ndarĩ wĩra ararutĩte. Ndaugire God try to understand. Ndirutĩte wĩra igongona arutĩire Ngai arĩkia kũhonoka. Ukire mũndũ mũthĩ ũkũhingũka erutĩre igongona. Ndikoretwo wĩra. But I'm going to raise a sacrifice today. Nĩgetha igũrũ mũtararĩko ũcio aromeo hingũra igũrũ. What open heaven is not shouting. What open your heaven is a sacrifice. Yes. Tikunegena. Tuona Ruth, she sacrificed herself. Arũmĩrĩra mũtumia ũtarĩ wa ndĩra ciao, amũtungata, atũma ngoro yake ndĩkainame rĩrĩa akuĩrĩirwo. Have you ever comforted somebody mũndũ ena thĩna? Ũrĩ warũmĩrĩra in-law. Waragia atĩa cia? Na angĩ nĩ kũnyitwo gũtaka kombe ka mwana matha. Ona niĩ nĩ kũhika hikĩte we nĩ gũka wokire mbere. Ũrĩa mwĩtaga nyina wa rĩu wa mũrũme, nyina wa ndũng'ũ. Ona angĩ nĩ ananu. Wanaruma nyina wa mũthuri guo. Ndũngĩkome na mũrũ guo. Ndũngĩkome nake. Ciugo icio ũkĩaria wĩciragia reka rũkegoreka. No nĩ gĩkuo, waikia ndahi. Kĩu nĩ gĩkuo. Kĩu nĩ gĩkuo. Do you know what? Mutha nĩgetha agatuĩka kũhonokia Israeli rĩ. Ahithĩtwo mathanjĩ-inĩ. Mwarĩ wa nyina na nyina wa Moses agĩũka akiuga he mũirĩtu njũĩ ũngĩandĩkwo wĩra wa maid. Na ũngĩongithia nginya mwana ũcio. Mutha ndongire iria rĩa mũtumia ũngĩ ongire nyina. O nyina. Na nyina ndĩkwo wĩra nĩ augire ndĩrĩrĩhagwo kĩ? Nĩ ũndũ wa iria rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa iria rĩrĩ. We ũremena ta Mephibosheth ndũtige kwĩmena. Ndwĩtĩkie. It is you Ngai arenda kũhũthĩra na areka ũndũ atageka rĩngĩ through your life. Yes. We nĩ wokũhonokia family yaku. Yes. It is not something good that womire Kenya ũgĩstruggle ũgĩthiĩ Kenya bũrũri ũrĩa ũrĩ. Okwamĩte ndũrĩ maratathi. I want somebody to tell me njeteria maratathi mũtungatĩri. Indo ici nĩ ciguaga. Yes. Tũngĩikara bũrũri wa ũgeni ta wĩ mũbungu. Yes. You are a fugitive. No ũkorwo gũtirĩ Ngai. Are you a fugitive? No. No, you should not do that. Yes. Kũrĩa tũgathiĩ nĩ tũkarathimwo. Ũkarathimirwo bũrũri wa ũgeni. Yes. Esther ndanarathimĩrwo kwao. Arathimĩirwo kwene na aratuĩka queen. Kwanza akĩhĩtũka hau airĩtu arĩa mambire kwĩhĩtũkithia matigie ta ngoma mahingĩte ritho rĩmwe ũguo. Horo wa kũhinga ritho ti hĩndĩ wanjĩrĩria mahingĩte ũguo. Makĩhĩtũkĩra Eswirash. Ngai akĩoya marĩko maugaga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Jehova. Ngai akĩoya ngoro ya mũthamaki Eswirash. Nĩ arakarĩte tondũ nĩ atarĩtwo nĩ athuri. Akerwo gũtigwĩtĩkĩrio reke iretu mathondekwo mahĩtũke mbere yaku na wambĩte kuoya mĩeri 12 mejipondo na mehake maraci. Ruth ndangĩahotire ndangĩabondire gũthiĩ the latest movie nĩgetha amenye Curtain Walk ũrĩa wokagwo
Ona maguta nĩ marĩkũ mangĩ hakire tia ma gũkama. And you know rĩtwa Esther nĩ kuga Hadassa. Ni Hadassa. Hadassa perfume. Yes. Kamburi ndũngĩhingĩrĩria perfume. Ndũngĩhingĩrĩria. Nĩ tararĩkaga. When you become a Hadassa, you attract God's favor. Yes. Na Esther rĩrĩa ahĩtũkĩire kwĩ mũthamaki Ahasuerus, Ngai akĩra Ahasuerus, here comes the queen. Tondũ ngoro yake ĩ moko-inĩ. Mordecai mamawe nĩ arĩte kairĩtu gaka, you have a chance. You have a chance. Yes. Acio othe mahĩtũka ndungata ĩno ya Ngai Ahasuerus aiguaga nĩ gĩko kĩrahĩtũka. Arenda Hadassa. Makahĩtũka makamuonia thende. Njega. They looked adorable. Yes. Mahenagia ta maikaraga kwa mweri gũkomoka icera. Yes. Magĩkinyanga ũguo na rari. Na tũratũ twa mĩthece tũkĩinaga nyakanga. Yes. This man of God was not attracted. Yes. Ũthamaki warĩ thĩinĩ wake. But the chance of Esther came. Esther akĩhĩtũka. Ahasuerus akĩrũgama. Agĩtuĩka queen. Agĩtuĩka queen. Ndarĩ na boyfriend, ndarĩ na sponsor, but she had the favor of God. Yes. Rĩu rĩ, kĩgira rĩrĩ gĩthiraga. Ndũgagĩthi kũngithia mwana waku wethe cio ya muongei. Nĩ hĩndĩ ĩyo. Asha, brother, let me tell you, God is God of wonders. Yes. Can he talk at the social? Nyondo cia mami takĩrutĩra iria. Ndũĩ onokorwo nĩ arĩ narĩo, niĩ ndarĩrirwo nĩ cũcũ. Ndĩte ndanuko, kũu ti kuonga. Cũcũ agatanuka ũguo, agatanuka marigũ marĩa marindagwo kĩrĩa. Nĩkĩo ona ndĩ na ũgĩ mũingĩ o brother. Tondũ nĩ ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai. Ũgĩ rĩ? Ũgĩ nĩ ũrĩ? Niĩ nderetwo nĩ cũcũ brother. Mami akĩgirio nĩ Ngai kũndera. He gĩtũmi kĩiganu. Yes. Ngĩkũra atĩ ona rĩrĩa twaseparatwo na cũcũ nĩ arĩrire mũno. Ciana iria ciothe, and I said one day here, ciana iria ciothe itwaragwo kwa Mucii na nyina ĩmwe. Nyina agararagwo nĩ kĩrathimo kĩu gĩgakinyĩra cũcũ wao. Very true. Rĩu ũrenda kũnjĩra ũtũũro wa Naomi atuĩkire IDP? Do you want to tell me that? Agĩtuĩka IDP na no akĩigua ruthu nake ũyũ no. Ndutige kunyarara mundu ucio. Rini. Ndutige kunyarara mundu ucio. Ndutige kumena mundu ati tondu nyondo ciake citinauma iria. Na no igua kwina nyondo hariririe. Ngai ri agetagwo Al Shaddai. Na no igua iria riri ni rirarira kĩgira ri. Can you imagine? Al Shaddai ri. Na Kĩhibrania ri ni kuga the ability of God to breastfeed. Ohoti wa Ngai kuongithia. Yes. Al Shaddai is not just unlimited God. It's not just an all-sufficient God. Yes. It means the ability of a woman to breastfeed. Yes. Tuogaga kuma kwĩ Ngai. Yes. Ngai ũcio angĩkorwo nĩ arauga ihiga rĩkauma maĩ nĩ atĩa atangĩka. Ndutige kuga atĩ cũcũ ndage kuongithia. You know, one day gathuri kanyitirwo gakĩiya na karaiyĩra family ikarĩa. Ituĩkaga kuohwo na gatikaheo gĩa kũrĩa gakuĩ nĩ ng'aragu. Mũka akĩoyaga kwa kiuga thengi igoti, you have vindicated. Tondũ nĩamenya nĩ ekuona mũndũ ũngĩ ekũmũiga wega. Mwarĩ akĩoyaga kwa kĩhoya njanju yaona herutha nyonage baba o wiki. Na ndũkanarehe gĩa kũrĩa. CCTV ciaigĩtwo kũu, mũirĩtu okaga akongithia ithe. Agatonyia waya mecini ũguo ithe akonga handũ ha gũkũ ithe no gũtũra atũrire. Cira ũgĩcokia igoti-inĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ongaga thikũ 90 ndarĩ akua. Mũthuri akĩũrio wongaga mwarĩ guo rĩkũmwenda. We wongithagia thoguo rĩkũmwenda. Igoti rĩgĩathana family ĩyo ĩheo mũciĩ wa gũikara na gĩa kũrĩa nginya makauma thĩ ĩno na security. That's what God gonna do. We wongire mũciari waku nĩ ihinda rĩa kũmwongithia. Very true. Nĩ ihinda rĩa kũmwongithia. Kuonga haha tũtiraria practically ati. Yes. Nona ciĩko cianĩrĩre. Ndũĩ ũhoro wa gũtirana andũ ingĩkũra brother nĩ ngũtiraga nĩ ũndiraga wetha mũkwanjũ ndũrona no he ciugo ikĩrĩte mũkwanjũ ũcio to mĩkwanjĩ ĩmwe na nĩ ya wonje ĩrĩa wonaga andũ menayo ngũbia ingĩ nĩ cia ũgũ nĩ mũndũ wĩna kĩhara nĩ mũndũ ũtangĩhĩa nĩ mũtwe nona no rĩu nĩ kũrĩ genuine ngũbia ĩrĩa Ngai aheanaga ũmũthĩ nĩ ndauga ũndũ ona tũtigũkĩria hau
namba ya mutungatiri ni Hallelujah. 0723 Amen. namba ya mutungatiri ni 0723241120 angikorwo mwanyu ni akuongithirie onawe muongithie namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 asanteni sana. Praise God.